Ouch. Niki. Nichomeka jana. Tika. Niki kirago shinile. Si nikikupikia pancakes jana. Madika idrahi. Shari laka. Aboti ke idrahi. Ufatie kuunga, ufatie kujira sodi. Sodi gukua na dini mutwara out. Nikudora out. Mutwara out. Not aboti ke. No. Nidrare na problem ira. Nike kirathira na your card. I went shopping. Arafu gethi kore. It was very embarrassing. Tikakomaka. Nike kiuru kaitare na besha. Besha. Kaitraha. Nikaga besha atia. Atia. Nisho ni maundu technical issues ya fegi no gathimu kadi yaku icoke wega kugutika kumaka. Kogo muthe ni gukorwo iri sawa. Ni gukorwo sawa. Na tutirira kwihura selfie kwanza. Ni ndara seidio ngegera. No. Tike kiali ai. Ni detirio account. Haja. Ona makikwa kukole mo. Detirio account. Ndi na milioni mirongo. Ile account. Asa wewe. Makindwara. Wewe guciara mundu. Makindwara makiuga atiriri. Ikire gitwaro bengi. Ngirwa ati ikiro fix. Kini ndionaga milioni igiri omwe. Ndenda kwira atiriri. Witikika na urege. Milioni mirongo. Na icio. Atukakiarie. Kuri maundu mekikaga. Ukuga engai. Ona ngai acerete gwaku na maguru. Nireke ngwire. Ucio ndiramonire ndirauga mwathani. Kuria haruto ore ndukinjethereta moke magwakwa nao. Ndenda kwira ati. Njoire. Tondronete ndio kwa bandu bakinya muciari akona mwana ta guikara. Ndakwira riria arokire ngai arokire. Andaira tumana. Tulisema we set aside a trust for me. Trust. You know, at least the bank account for me. Bank account yako shikirishia. Let me talk about get approval, like to use your credit card. No, you don't need my approval. No, I need my own credit card. Si lazima nikuwe natumia yako. Nipatie alafu I promise I'll respect that rule. How about that? Na si ultimatum nakupatia. Oh, gwaje na ugo. Mwathani, ni muturire wakwa no wakinya mwisho. Ndorete nyararitu ni andu itura na kinya andu itu. Monaga ndi mundu wa tuhu. Mwana ucio mawiko maria njikiire mandirerio mamu. Ni ngari yaku ria kuhuruka. Nani madirona ni todo murumire oka taunire no kinya tengere ku ndetagiro kataru nginya na shopping ire le nyumba eno ma ona ndiwirire karika tano ya tugiro ni ngai ikumbe bible yuga gafiriri atiri akanya kagarura ni maundu maku kabana tari kurota ni ndake tari kurota atiri no boro na giuko nguri arete indu cio theri okira kinengera gacaku makambesa niketha muge mathondekere ati bedroom yakwa jakwira mukondoro igano Ni doctor ni hari mukondoro ira ndagitari Kagure na riu uturaga ugaga ati ngai aceragira andu githire tiwe ucio ai ngidura ndirakwiraga thimu ino ti njega. I need a new phone. Sure. I need a new phone. This phone hazitoi picha mzuri. Kisieka. Anyway. Wewe ndio quality ya very soon. Hiyo twara duka. Ile hana tawe. No kadi hau thondekere kadi. Gaka gaciri ona kono ge guthondekwo. Apotige kadi no guthondeka. Ciothe maundu mo. Guthondeka, thondeke kadi. Na gutware out. Pepe.
Kora gishajiri muduro kwenjaga. Niki. Ai, tere nuraze shahani. I used to love the other one. No hara wathiaga. Hara across the street hapo ndio ilikuwa afadhali. Ndio gimasa yetu tu. At least to prefer the men barbers actually omejaga wega. The other ladies across the street but yako jaga wega. Ndio anyway. Tiviru nekiroga neviru. It's not jealousy. No kuna thank you muno. I'm very happy like you gave me a chance to be with you and I also gave you a chance. You know it's also a favor like to be with me. Like I'll make a surprise to Zanzibar. I'm not okay Judy. Zanzibar. Umesema Zanzibar? Serious? Tunaenda lini babe? Kama ke. Mutumia wakwa ni yorire. Hata uraka ajiraka. Tidde mudrume taro meri yange. Sinidi kuhanga. Gode rutane diria. Mwathani ni oe ninegeragia Kenny mawajirire kuri ukoragwo uma ni murata wa guteithirie ukiumira no kigie indo no ni murata matureranirio nawe tugaturania nawe nduraga maguthaithaga unyonie urengikinya hane tawe no ni ma tunaganya njagirire gukorwo ndita hauri ndeshiragia a friend in need is a friend indeed but kumbe I was very wrong. Ndungionio njera ucoke wonie yo murata guo kwanza uria mureranirio nake Don't request him to. Just one request. Look at no. Request him. Kwani tunasota? Okay. Nona karumukari. Karumukau ahora ndakwirire kawa beti yako. Nasiendangi ndithiaga ho. Kagure gatuma bwerebu. Nona mutumia wako. Nifatie gutuna bwana. Karumukau kana document shot. Shafata. Very confidential. Document issues fatigu kaha throughout narrative ko hinko. Karumukau kwirene kana ginyara kana gold. Oh, tuna backup plan in case things go here. I'm your backup. Okay. No, come. Please. The serious Silly issue, babe. See, I've always respected boundaries. Is it? We keep boundaries and it's okay. Nore ciana ciakwa cingĩkaigua atĩ nĩ muoyo nderutire rĩ nĩũndũ wa thĩna rĩ cigũtũra cinyagarĩte na cimenete muoyo na mbeca rĩ nĩkĩ gĩa bata natikabangĩkĩte ũrĩa ndĩ mũthĩni no ciana ciakwa cinyonage na nĩ njũĩ thĩna ndũrĩ mĩri ke ndũre ndĩ mũthĩni no ndũre ndĩ muoyo nĩ ũndũ wa ciana ciakwa. So goye ni this ni kyotari Kim bashuti kiri gari ni ici nyumba ni icio migunda ni eyo yani bro yani oraro na gari ithato yani 3 cars na wenyani mmekula unajua mmekula shida kimkiwa wadogo man. All thanks to me by the way. Wallahi. So mimi nilikuwa nakwambia nenda kuiraga Thiri. You believe me, you trust me man.
although tunasemanga put no trust in a man, lakini mazee ino nayo wagile ni trust. Sasa hizi wana venye una roll akamile through the right time tarura ile kila mani there for 50,000. Sasa hata si mimi mwenyewe si wange man guy katogi atiriri ndio ito brotherhood ni dretigira haha ndima niki ni no mali na tutire haga ngari kiria haha uguo haha ni ora tigara nake nandi gukoroneka gwese asha ni ndiendaga haha uguo ai awatwaraga ku ni ndwaraga uptown area no ni tumaga njigwe njikarire haha ona tanoka rugurika gwa ngai rugukate ukuigwaga guoya muthenya eti uguo no the kind of people passing the kind of netranyita kinya riu magakuona makona to maufora ici asha ni hinya andu ni mahonokire ona tigani hanini ri nayo ndio kadura we borake the most important thing is everything that we do should always remain underwater, yani ikange tu chini ya maji naigwa jomaze ukiwa ni set mimi sijui ndai kufanya nini man digehota but anyway mimi ndira trust mono because it's been 2 years now we've been working this journey together. Sasa hii ni mwaka 3 nenda kuisha ni mwaka 3 nenda kuisha waji mwaka 3 maana hata uje nipiga bro na gari na kaetarora kinyandira igwa yako hukia eba kile gari ya errands tukuendea grocery ate ona no ore and my house help hajajua ku drive vizuri bado kwa lami otherwise speed ile gari napendanga that one yenye iko kaosh ile iko pale gai my house gari tena na ino ende ginyara atakwa manyone gitware no town koreda kai moda gati gari no ile nene na tena gari are ile nene wa ona my husband ndaga gitwara muno mtu ndage no ndio me love bright colors so the red one hiyo red ndio yangu then hiyo yenye inakaa metallic black ndio yake. You mean mko na gari mbili pale kwa kaosh na sasa hii nyingine unasema ati ni nini? Hey, si watu wamebarikiwa. Nimekio tare roka kujerera mushima this week tunaoru makora to de busy no ni nani agadio dage si areto mweri uriku ona no ginya hange ndiwe bado ginya monya katita de utarora kwa kumuna gari thato ni ona maithikiri tithatu icio no cia ndakuonia actually ira ndio ira shipirwo in the road test no nyumba ndege ikara na rukungu aiwe marati na kai ne ko dia mari bahati mai kana ne dake na ma kuigwa ginya atete matune ya house garare adimene nyori kana gapatire twaito thina bebe na story nyingi no story nyingi the story nyingi si adori wi kwaje kureba maundu mangi ma issues mangi okay which they are true not digana mateke ma Dona, I don't want people to use it against you. Unaona? So suspicious. Ndio bakiuria nona taifu sio akuriu. Huyo wife wako ona kidu kana kureka amenye anything about you. Dagemenya. Dagemenya ndio nakogeika. Any secret about you mazee. Man, unajua huyo akaweza sema. Unajua wanawake wajui kuweka siri, unaona? Wacha wewe akikulizanga tu kama tunaenda place na wewe kufanya anything mwambie tu you're going for a business trip. Ndio muira. Mwananyaniria atana you are big guy. Nure kana gapati ria ndakwite invite tu. Ni shiru. Ria ya kwali mwari wa kaigana. Wa gatatu. Wakana you can't remember. Na nikakuuliza uko wapi twende because I was so scared kwenda. So I went to that party. Hiyo party kila mtu alikuwa like it was a high-end party. What? Runi jikareto haure no Shiro was invited by the boyfriend. Giona mudu ageithia. Like hi, geribu is it me? Na ulikuwa umeenda peke yako? No, tulikuwa tumeenda na Shiro. Me had third wheeled. Na Shiro alikuwa na boyfriend yake? Nilikuwa third wheeler. Sasa hizi nazitanga baraka za kuwa third wheeler. So from there, sasa gekirathi muona mudu kuma hau. You mean wathie party? Wona mudu mwendana. Twedanire oguo ama mlikuwa mnajuana? Hatukuwa tunajuana. Na ulijuaje ako serious? Wewe unaonaje kama mtu hayuko serious? Mimi sijui yake. Unajua mimi hata sijai kuwa na boyfriend for sure. So as you know, every year tuko na project. Na this to na part 4 ya project ila kama hapo. Na boss aliniambia for this project to be successful, I read only 4 youths. As you well know, youths mege guko ni desperate material na mawena niguo. So ungithio umatouch umahe mundu igana aithe maigana
Ayuthiana. That project will be complete. Ayuthiana. Na sio wengi, si ndio? Ya hata abadha na kusoka maguru, huko mpole mpole. Sema mpaka niko na sandals. Thigiona the ground. Yes, giona huko gunye kana hena adu giona plot huko udogeaga hata heri tuhamisha watu. I like that spirit. Na wacha nifanye aje? Let me go. Went after youths one. Najua hiyo hatuwezi maliza 2 hours kwa by Johnny you should have nini? Ndio project part 4 ikuwe complete nayo. Yeah. Then the reward is there. Of course. The reward is there. How do come there immediately? We got the reward is there. The reward is there. Si wote niende. Sawa. Tunaone? Wacha nikamate mguu. Haya. Ni sawa basi. Yeah. And you have a very beautiful house by the way. How much is it? 27. Relation to 27 na mimi naishi 300 dem. Sasa tutashikiana. I appreciate. Asante. Kubwa. Wanna request you? Just one request. Look at. No. Request you. Kwani tunasota? Okay. Wana karumukari. Karumukamu ahora dakuweza kaula beti. Nisiendangi kibia hapo. Kibu yatumwa buri. Kama ndio na wakati ndio ndio. Karumukamu kana bakilisha. Share photo. Very confidential. Don't need t-shirt hatika hatua kana hatiko hiko. Kana wile mo kana ina kana gold. Tuna backup plan in case things go wrong. We are backup. No come. Please. The sickness will go on. Slowly, sugar. See, I've always respected boundaries. We keep boundaries and it's okay. That's... John! Did you wreck a house? I was just admiring the room. Know that wall? Sijafungua, si uliniambia nisiingie. Dina Higura. Aki sijafungua. Did you wreck her? I was just admiring the wealth. Your wealth, our wealth. Dina Higura. Ndio wajire dika Higura. Ruroka ubudhukire no unaona sijafungua. Rura gudhukira nuona dihigurete na ulini. I promise you something. I'm for real. Sorry. Unanigudhukira. No good. Maundu macio meke mathire utiago no kana yego shokero gure they know I was very shocked makire ma dive kile ngudete no tukanisha utagire unajua mimi baby girl bado baby girl sauti yangu nakumbuka mimi ni last born kwetu you're my last born. I know I'm your first born. You're my first born. Wow. So, put you something. Sawa. Nani kudataidia wira witiru. Ni kazi ya nyumba. Ni wana wa muno. Ni mgongo. Anga right now nasikia ni kama nataka nap. Mgongo. Massage. Wewe kwa wewe. Wewe kaidi tukagutaidia wira wa nyumba. Ni bora. Serious?
na kufanya all the house chores. Wewe unataka tupata mutheru uhorerete relaxete ujetereire. I'm very happy. Thank you. Karibu. Mom is calling. Mom. Hey bro. Wikirete muno. Ni wakira muno. Wi sawa? Fiti. Kata roki atu doraria ilo ugu. Rekeri kuhaya ndo wa story ya mukao ya Malindi. Ati no uguete na ngari. Imagine mom. No na bere ndiga kwiriro thi driving. Haya, niwe muge kamuge koguete. Ni kwira kimu atiriri akure mamu gakari ona kondo kawangura kasi kando ombora kena maguru mana na we promise ni guthi driving. I will. Todo dienda kuwa gole murdida we kuwa thi. Wana ndenje tumarigo tundirendia ri ni kwiribira. Acha ni gukurehera driving mom. Hau hakuwe na muciri etha haria iri accessible ukoro na umira mawira maku gathi driving hatiri thina. Unaongea as soon as next week is okay. Uko smart. Ati wewe hayo ni kile size yako. Mama sinajua size yako. Na pia yeye anajua size yako. Ndio kagira gatutu. Akakire gataka muno we. Fatie mikarogo. Njoke kula hiyo. Asa fatie mikaragogo. Hati twari tene. Tingala twari tene mwana. Ici ndenda wikirage uguo uri smart uguo no ni mundu mwega ni wonete uguo na ndeke ngwire mwanake ucio akibana kamuraika igitio igitio muthenya wa ruracio uria agutamburire muthenya ucio mwanake ucio aririe ona ngimucokeria ati kwanza tiwe uguo ni kwanza uria agutite ri ucio naguo ni ndungi kindu angenagiria nakio ri ni kuhe gitio na ati ndakindire by the way how is mom kamurigo na hana karifoti watumirwo na ndejero kathirire tigo uguo ni ndarorire thimu yakwa uguo ngiona maritwa ngikimumenya Nathaniel Kimani. Ndiri 50. Hakuginya uhure thimu ube the wrong number. Tigo uguo thimu yakwa etere akinyi ya ngiri 10. Sasa ndenda mukao ucio mani. Nutwaragia nake ati mukao ucio ri kiriria mukao ucio ri reke tuugure ithuĩ ene tu make 5 star mi ndarora ũguo ri value mia mũcio nĩ 4 star bado ndũrakinya 5 koguo ri atige gwĩtia 255m ciume kũ iyo nĩ 4 star eherie 55 million ici atigwo na 200m icio tũkũruta 50 icio cia igũrũ ri tupromote memo tuike 5 star agia nake rĩa mendagiraga deal weo ni beach hotel eti kuaina go ni gucokia mbeca icio asa thikiriria kokoti uguo tukicombine effort rute ciaku kindu 200 na rute ciakwa 200 million tukigo tweragirwo Dubai ni kwa agree tu I don't know kwandikanira taicirie horo ucio no vani tiga kuthi happy muno uguo
igwa ramateka kumateka lakini wewe na ngari reke njuge ningenete nengiuma urathimu na rĩu nĩ tondũ ũhoro ũcio ũrona ndarakara rĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mbeca ici ngũgũtũmĩra rĩ nĩ ngũgũtũmĩra cia matumizi baadaye ici ndĩrenda wambe ũthiĩ wethe kĩrĩa wendaga nakinya spoiling kana reke ngwĩre na tondũ nĩ mboete rĩ money transfer nĩ gwĩtĩka limit nĩ ngũtũmĩra cirĩ 135 itakuwa sawa 135k is it okay nigetha ndige tondũ ndikũ access card thaa ici rĩ ndĩcitũtigire nyũmba rĩ mwethe ndina ngari ĩngĩ nĩ ĩkoragwo na the other cards 135 ĩni nĩkĩ rĩu ndĩreciria rĩu njĩkĩre limit ya mbeca iria batiĩ gũtũmĩra cents icio rĩ icio cia mũgũnda nĩ tũgwĩka atĩ na ndũkamwĩre nĩ ndĩragũra tondũ nĩ egũtuongerera bei tondũ bei thĩ ndaiguĩte akiuga we arĩ na gathĩna na kanitha nĩ gagwĩkĩria kĩndũ mũrathire mweri 23 sawa ingĩkinya mũciĩ tene let's say rũciũ kĩroko nĩyo possible icio 135 thiĩ wĩkie ũrĩa wendaga marathimũ makai tikire na mũndũ ũngĩ wa gũspoil ngiuga atĩ na mwarĩ wa nyũkwa rĩ Wairimũ ũramwĩrire atĩ nĩ kũrĩ tũbeca ũkũmũtũmĩra Wairimũ ndĩmũbangĩte bata ndagacitũmĩre ũru ndĩrenda henio nĩ andũ acio angĩ ndakahenio nĩ airĩtu angĩ tũmwana tũngĩ nĩ mwana wa mũndũ ena mbeca makambia gwĩka atĩ Wairimũ ndĩmũbangĩte rĩu rĩ niĩ ndacokia ngatho na nĩngenda gũke kanjerere no ndĩrakĩrĩire kambe gakũhoe rũtha thank you no nyende gũke tũikaikare na gatigagĩe stress nĩ ciakinya ona ndũneka nĩ ici ndiakuona ici I'm happy no ndĩna too much time na rĩu ndĩrenda gũ travel kidogo njake nguo nima nĩngenete biũ and I'm very happy that you're happy. Your happiness is my happiness. Thank you. You're welcome, Mom. Na kanyumba kau gaku nĩ kega mũno Joy. Thank you, Mom. Wĩmũrathime No kũgeria. Ngai. By the way, thank you for representing. Muthenya wothe nĩ mwekire wega mũno. Mom nĩekire wega nĩguo gũkua. Na my husband alifurahi sana. You know your mom has been my friend kwa ihinda inene mũno. Koguo mũndũ amenyaga mũrata wake hĩndĩ ya gĩkeno ya thĩna. Nĩguo koguo ndingĩagire gũka. Kaya andũ acio nĩ mokire. Ona aciari rĩ nĩndĩmenya no makenie tũtiakũretire ndawa. Nĩguo mama koragwo rĩ very keen on details. At least nĩ akenire mũno. Hena gacai mũkũharagĩrio kĩndorekana kaririti. Ila tome. Thank you. Ucio nĩwe wĩtagwo Ngai. Atĩrĩrĩ Kagũre. Kaĩ gũtirĩ hoya wanahoya rĩgathiĩ dustbin-inĩ. Ngai mwathani. Ũguo nĩguo gũkũ kũhana. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ no kũigua ndĩraiguaga ũrĩa kũbana. Na ndĩrakĩũria kũmĩtiko kũririkanwo. Na nĩ andũ anini nĩndĩ marambia maica. Ũguo gĩgĩthiathia na mbere. Atĩrĩrĩ mwanake ta ũcio atuĩkĩte nĩ kũgĩa mbeca ta ici kĩndũ no kwĩrutanĩria. No ona aciari ao ndĩonire me moru. Ti ahũthũ. Kĩhumo no kĩega. Ngari iria ciokire kũu. No nire ngari ya kwĩteithia rĩ. No nire ngari ĩno yana kamũmithio. Yahanaga ta kũhingũrwo haha. Iria hingũkaga igũrũ. Ikehingũra. Joy aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mũrũme rĩ nĩwe wagũrĩire ithe. Mũthuri wa Joy akĩgũrĩra ithe ngari ĩyo ta present kana atĩ arĩ mbahati na ũkĩũria atĩ no reke ngwĩre mwana mũrathime rĩ nĩ wega tondũ rĩrĩ ona mũciari rĩ no arĩagĩra ũhũ
no murathimwo na kĩarĩ ya Ngai nĩ mũnene. Mwe kũrehera rehe cai. Ndamũreheire nginya mũirĩtu wa wĩra kwanza ndakanoge. Arĩ nginya na mũirĩtu wa wĩra na ndarĩ nginya na akĩgĩa mwana. Nĩ kwega. Ũhana atĩa? Eti kweli. No mũhoreire. Tũrĩega mũno. Ndũraririkana mũirĩtu wa thoko. Nĩ wanyina nĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Ndigũkũmenyete nĩ ndaririkana iria mũirĩtu yaine. Karibuni gatubia. Asante kanini kega. Kwega. No mekĩra cinnamon? Ndamekĩra. Nĩ tũmagĩra cinnamon? My husband nĩagũrananĩrĩte cai wakorwo nĩ plain. Wewe ũmĩrĩrie gũtirĩ wĩra ũtarutagwo. Mwakĩnina mũtigo kĩnjĩtie kangĩ. Nĩ mũingĩ. Thank you. Sawa. Kairĩtu gaka nĩ njũĩ no gakũrutĩre wĩra. Nona kũrĩa nyina arĩ mũiguthaguthi. No gũkairĩtu gaka nyonaga. Karĩ nĩ kahandũ akĩrĩ mũno. Nyina nĩarĩ mĩtũkĩ. Nĩ mwĩtũmi nĩ mwĩrutĩri wĩra. Ena mĩtũkĩ Mũno. Bora ũkaige wĩra. Gati ona kagenagia tondũ gatirĩ icera nyingĩ nĩ gũkũnja. Nawe maitũ-rĩ ũkĩmenyerere mwanake ũcio biũ. Mama nĩmenyereire mũno. Atĩrĩrĩ nĩ kamũrigo nĩ karakinyire. Thank you mũno. Nĩ karibu. Nĩ karaiganire kana? Ndeke tuge ti koru but no ndĩracokirie ngatho. No ũkĩrũgamĩte na niĩ. No mũhaka ndũgame nawe mama. Ndangĩriganĩrwo nĩ we. Kũrĩa mũrutĩte nĩkuo kũraihu. Ona gaka-rĩ akĩrĩhũra nguo. Karatũmanirwo ndĩrauga atĩrĩrĩ ona nĩ gũkĩaga gũgĩkĩrwo ihinda rĩa mũndũ. Thank you. Na Ngai akwaramie. Mwana nĩ thahabu. Atĩrĩrĩ kairĩtu ka Nyambura wa Rucia-rĩ ĩwe ũtahikire karĩa gakũrũ ndũrĩ ũraigua nĩ karekĩrwo harambĩ. Ũndũ ũyũ mũrimũ rĩ gũka ũninaga kĩndũ gĩothe mũciĩ. Kũndũ kũu nĩgũtatĩtwo gũtirĩ kĩndũ. Mwake waitu. Mwakea. Mwacerire. Nĩtũcerire. Okay. Karibuni sana. Asante. Kama hiyo mwiganĩire. Thank you. You're comfortable. Tukenete. Na nyumũrĩ omega. Tũrĩ wega. Amitũ tena ũrũnĩ nĩ kũraurĩte. Gũkũ no riũa. Thank you. Kaya mbere tũtĩ haha. Aya. Joy. Yes. Kutumia hanini. Okay. Kiko hanini liko ka? Ebe jigo na Jamaa dike. yes. Na mkinywa kasai. Dagi. Okay. Mwanake munini. Ubu ni bukayeka. Tesi ni takai. Yara bime. Tikulu. Yara bime. Ona thikũ ici ndona mũirĩtu rĩa mũrugarugĩra. Eshejeti. Sister yake ni thibitari na nĩ arabatara thakame. Sister, your husband? Yes. Nĩ tũrenda gũthiĩ thibitari. Ngai amũteithie tondũ wĩra mũnene mĩingĩ mĩrĩ. Nĩ hadi witu. In 20 minutes ago nĩ arabatara thakame. O negative, very rare. Tũkĩharĩrie tumanie. Sawa sawa. Niĩ ona ndĩrona maũndũ maingĩ ma kwĩharĩria. To tũrathiĩ na ngari rĩ. Ati wewe ni sister, your husband? Yes, my sister in love. Yeah. Tuthi.
kana makithii were mwiritu agiturutire indo tutigake muikari tutikamuhe muno murimu ndurihudi Alafu uthia na kumbura ndirona tena kwikura. Haina shida no tumudrop tena. No tumani. Okay. Yorke. Uri ari ndukimwira turutire indo cio ndo na guku. Ann. Upaki hizo vitu kwa gari. Okay. Zenye tulikuwa tumewekea hapo ile cia mugoda. Sawa? Sawa. Akina Doma. Asha, Doma ni mamura arehete. Indo icio ingi cia kiria the cucumbers na wajiro dake cauliflower dukamake at least ni ukali aga ndoto hizo tututhi. Aya tuko nje. Okay. Ana santi. Pole sana. Pole na hata damu ikatai. Ole ule. Asa. Tutawe tukakirora thina ucio. Tugumukite. Karibuni. Asante. Kagure. Ayah kata puan naga. No ni gutira kwira ati ndangutwaraga nguo bare tumatumo kwa fundi ya fundi ngioka na kamwate andu makiri Ni ndakorokera tene muno. Andu nike huri Njugire ndigukugurira thimu na ningi ona ngiuma ri ndekora ni ndiganirwo ni thimu. Ndiragikenete muno ira nginya ni kundwara kundwara ndikiriuka twambe tugicoke. Aca tukwaririo haha niguo ugithii utware nguo na ni njoke na mucii. Sawa. Ngakihariria ndu ni undu wa maundu ma ruciu. We nireke ngwire hau auga muno ati ni uhoro wa kundwara. I don't take it for granted. Na ta muratari reke ngwire wira wa mani atiriri mutiri undu mwega ta kuona murata muko mwihokeku kweli mwihokeku na mundu mukumaniria ngoro koguo ri ukamenyaga wi murata wakwa riu kuria turutaniite ri tatu watu wana tuli tunini maithe magakwa ni magatukira muno niwa na hana ndona nikara sora ke turugame ha ino tukonga thonge haria ri tukiri gacire mungu muno ngakikwira atiri na mana mawiyo ri wa ni kuria ngai athikire riu wakeigua ni undu uria njui ni ati watura na ngai ndagakwaga nima riu ri ngukwiraga atiriri ndirau kundu unarakara aca ni ndirakarite ona ngai akwendaga tucemanie haha riu ri kuri ngukwiraga maundu mega na moru magiuka ri ngai ndetuhithaga ndundu niguo ngai witu ni mwihokeku na ni mwega mahinda mothe kuri kwega taira kuri gikena takira kana kuri thina no irari ndiri ni ati ukunyita no murata kwa ihinda inene na no muhaka ngwiraga murata wa mundu ni uri omwiraga maundu mega na maundu moru niguo maundu mari mega na mari moru niguo ngai ni atumenyithagia nima okay na njira nguhi ndirauga atiriri nyumba ino ri ni ndiwe gwicande no hari undu nyonaga uri wakiriga muno itu ria riu ndi no urore wone ndana korwo kundu kungi ndanaruta wira ungi kundu kungi yoyo wakurangira no uria nyonaga guku ri hai ndiwe riu nyenda kuhana atia maikaraga atia no ndikaraga nao muno maita maingi koragwo riko ndamasafu ngacoka riko andu ri matindirira hau ndire ndaigua mahĩtanĩtie na madam ondiĩ ndĩrakuhĩtania aca ndĩranyiti kũhĩtania ũguo
no ni harĩ kaũndũ ndiũĩ atĩ ingĩgũtarĩria no ndiũĩ ni rĩmwe nĩ ndigagwo no amenya ndũngĩkĩũrĩrĩria mũno aca ndũngĩũrĩrĩria ũrĩrĩa ndũngĩũrĩrĩria ngũkwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩ kaũndũ ndĩronire gatanathiĩ wega mũno no ngũrigagwo na ngũkwambĩrĩria atĩa no mũhaka ingĩakwĩra hĩndĩ ĩyo tũrĩ kũu kwa Joy-rĩ o tũikarĩte o hau-rĩ mũthuri wa Joy nĩ araingĩrire mwaririkana aratũgeithia na gĩtĩo atũgeithio na gĩtĩo-rĩ na nĩ mũthuri mwega no akĩrora ũrĩa aigĩte kairĩtu kau-rĩ maũndũ ti moru mũndũ nginya kwandĩkĩra mũndũ mail na ndarĩ na mwana no na kũrĩ o ũguo-rĩ kũrĩ kaũndũ ndĩronire karamakia we nĩ kũrĩ ũndũ ũronire kũrĩ kaũndũ ndĩronire harĩ mũthuri ũcio na karanjĩkĩra ihoru kaũndũ gatararĩ kega na actually ona nĩko ũndũ ũcio nĩguo gũtũmĩte ngũrokere kĩroko kaũndũ kau nĩ karanjĩkĩrire kĩmako mũno na ndĩronagwo nawe ta ũronaga kũrĩ ũndũ ũronire mwanake ũtanathiĩ wega na ti kaũndũ kahũthũ mwanake ũcio okarĩ arokire ararũgama aratũgeithia na ararĩ o mũkenu nyũguo nĩ nĩguo ingiuga niĩ-rĩ nĩ aratũgeithirie na ararĩ mũkenu no niĩ ndĩreciragia ũrĩa ndĩronire nawe nĩ ũronire niĩ kũrĩ ũndũ ndĩronire harĩwe ũramakia mũno na hena kanyũmba kangĩ kahingagwo gwĩ kanyũmba kahingagwo nĩ mũthuri kanyũmba kahingagwo kwĩ rumu ĩho nginya mũtumia ndarekagwo aingĩre nĩkĩo ũrenda kuuga mũthuri akaingĩra akauma agatiga hinga na mũtumia ndangĩingĩra ethirwo ndakaige kũingĩra ona rita rĩmwe tondũ rĩu ũrĩ wa gũthambia kũndũ kũu nyũmba ĩyo-rĩ ndũthiaga kũu ndũthiambagia ona ningĩ andĩkwo ndaheirwo mũkana ũkanaingĩra ndikanakuhĩrĩrie ona tiga kũingĩra ũkuhĩrĩria gũkũ kũngĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio no hau ndingĩkuhĩrĩria ndakwĩra nĩndakwĩra nĩ hakũrĩ maũndũ ndĩronyonaga marĩ na kĩhiga harĩ andũ aya niĩ ona ndiagĩciragia nĩ indo makĩigaga kũu ta store no rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩrahithwo na hinya atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra atĩ karumu kau kahingĩtwo na kũburi kuburi biũ na cabi na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingĩra ahingaga agakua cabi agathiĩ nacio reke ngwĩre ũrĩa ngoragwo ngĩona ũhoro ũcio rĩu nĩ ndanjĩria kuona nĩ ũhoro wama anga mũthuri nĩ arehitha mũno kana arehithĩra mũtumia na rĩu nyũmba ĩyo-rĩ ndũraigua ona makĩaria makiuga kana mũtumia agĩkwĩra ũndũ hihi mũtumia ũkaga nĩ aikarĩte wega mũno nĩ aiganĩire ũhoro wa kanyũmba kau ona ndakagwetaga ona ũngĩmũria ũrakirio hau ũguo ũkagwetete ũguo ũkirĩtio na ũgatũmwo kũrĩa uma ũcokagio riko ihenya kwaria ũhoro ũcio thiĩ kũmũria ũguo acoka riko ũrora ũguo na maitho-rĩ kĩrĩa ndĩronire rĩu ũkũnyita atĩa tũrutini atĩa gũkwĩra niĩ ndĩronire kĩongo gĩake kĩigana ndũĩti nĩ taki kĩigana ta kĩongo kĩnene kĩongo gĩcenjio rĩmwe ndinona mũndũ rĩngĩ ndĩronire kĩongo kĩhana nĩ ndikanguga nĩ ndũrũme kana nĩ ndũĩ kĩnyamũ kĩhana ta manyamũ maya tuonaga TV-inĩ mekĩrĩtwo ta ma ndiũĩ nguga nĩ ta Halloween kana nĩ maũndũ kĩndũ scary ũrauga atĩa ona ndirahota gũtarĩria na ariko nĩ ndĩranyitĩte thimũ ũguo hote kũmũhũra kana ndiũĩ nĩ atĩa mbica we ndũnona mbica ĩyo mwanake ndĩrakĩrori ũguo na ndĩramũgeithia maita merĩ matatũ-rĩ na tũrakĩaria ndĩrakĩmwĩra ũrĩa no tũkĩrĩire-rĩ maũndũ ma kĩroho nĩ marĩ thirimu nĩ marĩ hitho-inĩ mũno ũndũ ndĩronire thĩinĩ wa roho ndĩronire maitho ndiũĩ nĩ maitho makwa na ndĩramaka na nĩ ndĩronire nĩ ona nĩ ndamaka no niĩ ndinona kĩongo gĩake rĩngĩ ndĩronire kĩongo gĩake kĩnene gĩacenjia kĩnyamũ very scary
kinene ta ndũrũme manyamũ hana ta ma hũthĩre kiugo kĩu na ndio ta ma ũceitani ta hĩa gũkũ ta ũgũkinya kũuma ndĩrakwĩra ũndũ ũcio nĩ ndĩrawonire ira Kagure na nginya ũtukũ ndionete toro mbica ĩyo ndiumĩte maitho-inĩ na mbica ĩyo ithumbũrĩte ũtukũ nginya ndauga ndeto ici nĩ ngũkũhe kĩroko na ndiũ gũcinyita atĩa mũkani ndirĩ na ũiru ona ha no ndũu nĩ ngũkũhĩte mũno nginya ndauga rĩu nĩguo ndĩrakũmũrĩria abotigĩre nĩguo ndĩrakũria ngai akũmũrĩria ũgamaha ũnji nĩ tondũ wona ndirakuona rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩ mũkami wĩna ma ũrĩa ũraria ũhoro wa ndĩrakwĩra Kagure nginya thaa icio ũcio ndĩ na guoya naguo ona ndikomete ũtukũ mũthia ona ndikomete ndĩ na ũiru na rĩu ũtũrĩra makia nĩ atĩrĩrĩ mũkami wĩira waku umaga amba ũgakinya Gĩthumo ũkuma amba ũgakinya kũrĩa atĩ wĩira waku kanitha ũrĩa mwathani ekĩte no ngoro ĩno yaku ndona ĩhana gakuo gaka kairũ egũcithagia maũndũ-inĩ mega na moru tũtinda ũkĩmbende tu Kagure Ngai egũcithagia maũndũ-inĩ mega na moru na rĩko wetĩkĩra tũgũthikĩrĩria korwo nĩ mwana wa ũndũ ũtũhĩte wacera waku ahika ndokire na ngĩkũnyita mbaru na mwana ũcio nake ndakĩgũrĩtwo kũma niĩ ũrĩa wĩigua thiĩte Ngai ugirie atĩ nĩ ndĩronire angĩkorwo ũndũ ũcio angĩkorwo gũtiarĩ ũndũ ta ũcio-rĩ ndũngĩanjĩria no gwaku ũndũ ũcio nĩ ũrahanĩkire no reke ngwĩre na nĩ ndĩrawonire na maitho ma kĩroho na maya no reke ngwĩre ma kĩroho na maya na tondũ ma kĩroho ndingĩkĩona rĩu ona wanjĩra ũrĩa ũronire ndingĩmenya kana nĩ maherire niĩ ngũkwĩra kiugo kĩmwe ngũkwĩra kiugo kĩrĩkũ nĩ ndakena nĩ gũkũmenya atĩ hĩndĩ ciothe tũtũraga wega tũtũraga nawe ũguo no gwĩtio wĩtioga ũrĩa ũrĩ mũrata wakwa no thengiũ nĩ gũkĩndokĩra mũrata mwega Mambo poa sana. Nzuri. Asante. You want the shoe? Thank you. Unakaa poa. Asante. Ngoria atiriri kiuria kingi niko na maswali mingi wena ciuria nyingi WhatsApp rĩu mwisho twaririe githĩ ndioka gũkũ gatinda gũkũ ũkĩganwo kiumaga njogicoka no tutiaragia kaingĩ aya uliza hii nyumba iko sawa. Are you asking like kama nyumba iko sawa kana unataka nyumba ino iko sawa hii? Yeah. No. Mambo poa sana. Nzuri. Asante. You want the shoe? Thank you. Unakaa poa. Asante. Manega yokire. Na ndio mwana taoni. Ndiete una mushie. Na niĩ ngenete ona hiuka hiukite na smart uguo ndathi Nairobi gwika acha omothe ndirara mai-ini kaireke kwina kio Mombasa wow ko itare ndathi ndirara ku umuthi ni uririkana wotho ni ndakwete njirigita guthie sometimes back uthoni ungi ndari Kiambu ndakwete wa my friends wari na ndungu uri wari na ndungu na makari manene uthoni ucio ndwari muke urauga atia aciari acio urauga matigire mbeca cihana atia mwire tukugura milioni 20 kana ndu wa itheru kai kuri kuone ko horo twa citura riothe ni mareke ngwire angikorwo ni my friend ma Ngai aramwikire wega uguo kuria atiriri uria kana ukaria gatengira guri kana kagaga kuingirwo niki it has a lot of precious things inside that are worth a lot so kuingirwo tondu it's fully secured like tunashika maneno ya things of value. No, why should I enter? Nilambo nisiingie like we put it locked for security purposes. So ndio safi yako. Tunakwanga kwa safe ndo anafungwanga na anafunga. Na kimundu kihoi Ngai wake rora kiugo uguo ri ni ere uigwa meragwo tall dark and handsome no ajirie mwanake ni maguta atiriri ona ithe no tugekora ho riu kai muthi turaikoroka kianda nikuo twathi gucerekea ni tondu wake ni tondu wa hothani ucio utire Ngai ahe mundu mwega atiriri moni ni ndiatitire kwira maundu maingi igwe wanjirire gwa kanda ni Kiambu ni Kiambu kai we kundu Kiambu we
kutigana atol dake handsome besha adole igitola daka disamda mudaya no corona bisha yakada wenda kumiora no nyende kumuona kwita goriri itura riu kia kuha witanagio na riri ni karigani no na tunya mutoki twarithagio ni andu tunyoni twe twarithagio ni andu gakwiru ne gakwiru no corona withago gakwiru no corona bisha yakada ni no kuita na bisa yake personal no Facebook ni ri ni regite kupost kila bisa yake ni regite kupost bisa yake keguoni. Mbona unakaa nizi like what's up? Look up. Ni kutagira wewe. Yes. Na ni credit da gukora tukagure. Okay. Turaragia nani muthenya ungi kani gaka Aha. he muthenya mamukite the day before dokire Wewe unaniweka in suspense. Hapana. Kia. No gwatuikite sister ya muthuri waku ni murwaru. Yeah. Tukimuka ngioka the following day. Yeah. Muthenya ucio ri kuringana uria niaranjiraga ri ndiria aragwira ri kwaria na thimuri ndira kwa hithi mwa munekirire kahithi mwa yari Ani ani wewe wanekirire muthuri wako ukayarira yeah ego gituika ukarimuka uri ani akigo kahikuka ngishira no ganiro huho maybe because the windows maybe agithii kuhinga ri agithii kuhinga kamurango kauri. Ani went to the room. Asha ni murango ni wahinguka. Okay. Ni murango ungiona murango muhingure ri itheti kuhinga uhingaga atigira tahigite murango nigo ngwiciria. That's all murango ungihinguka. Ani agithi kuhinga ri ni ugithi kuhinga murango ndungiakona kila githini. Ani alichungulia aliingia ndani ya room? Hapana, ani hakuingia ndani. Ukihinga murango ri hata ukoni umwe na nikio urenda kuona mundu wene you know just some excitement. Ino ni okada. Oh, to my friend Monique, I know this guy. Monique, this guy, your friend is in danger. Nani kana kurenda hikite nadaikaria kwa mieri ino nani kana sori nenda kwenda muginya nego ikara kiko keu. Oh my god, Monique, your friend is in danger. She's not safe. That is safe at all. Uche bobo bidashi. Maundu maria ndonire kuu icio ngari yo kuu tucio ni shume nene baba wewe biti mundu ne moe Okay tiwo ndika mukujitikia ni ndenda wabe ujitikia. Okay. Ani ugire kimuka kiwedi I'm delusional. Like, are you watching so many movies? What is wrong? Natasha, you serious? Ni drako ya jido. Ni drako he. You know that. Na ona ani I am very sure they ndahana mundu kuta. Diria okire. Na uri hana thaici. Ena goyo mwingeruga ona tiga ni bia no wende guthii tiga ni thina wa mucii no wende guthii. So you're not joking right now cause agikorwo ndurajitikia ani aranjira atiriri ani aranjira tokwarite akunjiraga tikuhinge thaici. No wait, you mean nyoka in this house? Okay, so nijui onawe nduretikia ona nyirira aranjira ni jamutikirie no ani aranjira atiriri ono muthi tikuhinge. It's mehigure ni kuhigure ndanahinga chetu. Okay, so whatever you do, first of all, give it to right to take care. Yeah, I do. But take care, Annie. Okay, two things. Two are the korora, two are meagari, to me Annie never been. Nyoka in the same house we live in. I also don't want to.
need kurora trero for the sake of my fear and your fear and our safety to read all the to ikaraga goko. Okay, twathi kurora. We have two options. Tuona, twamiona. We plan what to do next. Agikorwo ndire how we know and is the problem. Ishotridera modo na gari yokoro leto shule shikilie hau. Your friend is in total danger. Tondo neke biti. Atile biti kale modo wako yo biti. Kale we biti. Biti. Guy, Betty. Kai wathiri atia. Ucio niwe waje kale ki Betty. Betty. Ucio niwe wale modo wako. Guy. No, the house is not closed, the room is not locked. Kulingana vanyana mimi. This is the last thing nilikuwa nataka kusikia like. This is the last thing that I wanted to see. Okay. No, eko. Ngogani arakwirire. Nyahajirire eko. It's called their safes. Oh, their safes. Their safe schools. God, this is a local. Siapa?